kenda makoragwo marahurirwo rithathi makithie kuria kwa Gen Z tuonia kuria mararugaga kundu nginya makagwa ukarigwo riu kana mundu ucio ni akwata kuwathie ringi marakua makua ni tondu wa kuhorerio mitambo yo kinyaniria ri moragwo ri nao mararoka gucina ofici cia thirikari maracina micii ya andu acio anene nginya prime minister areheria tathikiriria mutumia wa prime minister ri ugicinwo nyumba icio ciracinagwo ri ni aracinirwo na arahuruka arari thiinie minister wa besha tukuonaga mbica rucire na ithe wa Wanjiku haria aroirwo araikio mai-ini ni arahuragirwo kabara gatari kanini kabara kega gaceke tauthi ni tondu wa mbeu njithi kuu ni mwena kuu ni Nepal no ni waigua horo wa guo ni wahanana muno nuria Gen Z ya guku gwitu yekire na uria yathire na marakara na nginya ikwe iria ciaumirire na maundu maria mekire bas riu ri kuu ni Nepal na kukuria gugwitwo mwena wa kwa Doha Israel ni ratharikire andu marathiete gucemania kuu kuma Gaza na niki hamuno gutharikira bururi ucio ndaona miario mingi muno radio kure mitambo-ini okinyaniria kuria Faraja na kuo prime minister wa kuria aratigire wira ndona mundu witagwo Emmanuel Macron agigetha prime minister mweru macio maundu mana kuja wa bururi kana maja wa bururi guku gwitu Kenya ri andu milioni 2 ri megukorwo mehatikaine ya kwaga gya kuria undu wa mbere undu wa keri mafitha a borithi ni morotetwo na njira nene muno ni tondu wa gukorwo magikiruka kindu gigwitwo kihoto kia umundu ni makoretwo magitharikira muingi na njira nene muno hari andu atano andu eri ni matharikagirwo mafitha a borithi magitio mbeca cia corruption na maundu mangi ta macio na gukerikana ati kuria kuhutitio muno ri ni mwena wa Githumo ciegie wakiri kurathwo na guku mwena wa Karen ni ndeto cia kieha na to uguo turiu ningi uhoro wigie matatu gukorwo igicino ngari ithano wiki yo irathirire ni iracinirwo ni andu a boda boda na kwa kuria miaka-ini tukirikia nigetha tuthie break kuria mwena Mandera cukuru ni citigite riu guthio ni tondu wa gwitigira ati ikundi kuma bururi-ini wa Shumari ri ikoretwo cie kwa Jubaland ni iratuika ni irakorwo ciekirite andu akuo guoya ona mathamite kwao micii na magatiga migunda yao makora magathie kuraraga kuria weru-ini ni tondu wa guoya wa gutharikirwo no turathi na mbere na kuria thirikari itu ikuoya ikinyari bas maundu maundu maria makiri kwa muthikiriria rucini rwa muthi angikorwo ni warahuka twakumenyithia ndeto iria cire nja wa bururi twakumenyithia ndeto iria cire guku kwanyu mwarara atia na kukuria gwitu Kiambu Road kwina mutaro munene muno wejetwo haria hegwitwo Fourways uguo ndora marauma Githunguri Kiambu Ikiru na kuria kungi mwamenye umuthi Kiambu Road yahota gukorwo ina jamu na twacokere ni gukuhe ndeto njega cia timu ya Harambee Stars uria rekire hwae waira Shesheni hakuhe nawe.